Riri riu andu maranirie aciari maranirie nao handu ha guforce mundu ekikiria atarenda gwika na nikio ati nginya marora micii we ni ciana iria tukoretwo tugietha niguo tondu mena hakiri mena hakiri ciao cia gwicagurira riu manjira atiriri githurano giki gikiroka ri ni make mobilize go mare mobilize ati na magacagura mundu uria marenda nginya president kubaja magacagura mundu uria marenda ni aingi they have numbers na kiriguo andu ngimapuza ni ndirona tari Jesse Ngai arahurite eno niyo Ngai arahurite yake from nowhere tondu wa gutire mundu ngiuga atiriri ani amurengo fulani saizi ajira atiriri na nikavira ciothe ajira matire na tribe matire na kuria mundu aimite all they have one common goal oguo tu na nona migomo yao ire kweta ina fujo na marikia magathie makerira na makainuka but we want to condemn that police officer uragire mwanake ucio na ni akwendwa ne anona hinya aya matirenda gweterera muroigire ate murenda ate Stacy tagweta eke atiriri tondu nona we oragire mundu wari mururungano-ini peaceful utire mundu warwaga nake na tathe matha wa mwanake ucio ugire mwanake ucio umaga wira so nake aumire before patikane ajitokeza yes naga kumbera ni mukumugira yes amatire dawa then no amenya undu umwe nyari o hindi yothe gutwikaga atiriri ni tutapea vijana kazi tutapea vijana kazi ni tumahenetie kuigana ni na ndironire ga clip ndukano samanetie nako ga our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta handugaga atiriri kei turute wira aka address aga meeting ya andu ethi turute wira na andu atutume uria twamerire tumabange andu kungigakinya kungigakinya hindi marahuke magatwonia utikahota kuhoria mwaki uria ugakionera andu ari ni makiarahuke woro ucio ni mukinyu all right tareke jigu Stacy niki kiramurakarithia muroimira bara niki kia mbere niki kiramurakarithia we gwakinyire riri leadership gikoro ni andu mario hau matirathikiriria andu afu riu haria andu monaga mawira ri nona tene ntakwari na kazi kwa vijana ni kwari na projects nyingi thaisi gutire na ha nyamu eno erokire niki ya finance bill nayo ri irokire o ithuĩ tutari na kindu kinene ri riu ningi ni arehe magoti mangi magutuhinyiriria ni arehe magoti mariri nona riu ta kindu ta pads tene ciari 50 bob thaisi the cheapest pad I think ni 115 so bado nduri wira na riu ningi ndungi afford neno ya 115 ri ni rogerero igoti ringi marauga atiriri tweterere locally manufactured pads sigokari riu ni ngenda guikiria ndaiguire mubungi omwe wana guku Gikuyu akiuga ati gutire andu tacio ati angane kuguruka mugurukite araugire ati mbica icio ni edited ucio aroigire ni kuguruka mugurukite uria wandaguretie aroigire ni mbica edited yes riu koguo ni mekundo mathikiririe na jaga ni riku jaga ni uriku ni generation ke generation the millennials millennials riu muikare kando mutere the coward millennials the coward thank you god bless you Stacy thank you riu no garithengi ni tondu wa kurehe andu aya ora mwega nyariri tuaguha Gen Z ri andu ane marairewa nginya finance bill iyo mamithomete makaerewa koguo mararia na facts tiati ni propaganda koguo ndukoyoro uguo and it is very serious ithu tukwenda gutuma message ino we are all the leaders they have to listen to these young men and women niguo all right gitowero we millennium muikare kando mu telefone ya gitiguo ni ndigitagwo ndagitari wa njanjo na ndiri na uru Ngai no amenyereire kwa ihinda riri ngoretwo ngeikia guoko gwakwa kimuhuko-ini kihaha yona turora thiini wa ndugambe go focus ndugakimamakie na tukire oho na nungari tukweragira maundu maingi muno na mundu gwetwo nungari these are what we call spiritual attacks
Riu ona tukiaria na no ngari muthenya ndi kana wa Tuesday ngwisia ndakoretwo ndoima theater na ndia ndakumuhahura nyenda kumuiga strong etiguo mundu gwetwo no ngari na ithuĩ rĩu twĩ haha na njanjo no ĩgũthi na gũtirĩ hĩndĩ njanjo ĩkarũgama nĩ tondũ wĩra ũcio Ngai nĩ atũhete rĩu ngũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũno kĩndũ kĩa mbere ũngĩka no ũgathiaga na mbere na gũtũhoera niĩ na no ngari na timu yothe ũgatũririkanaga mahoya-inĩ tondũ mbara nĩ nene no niĩ ndikĩrĩ na ũru ndĩ sawa kanua nĩ kega meciria nĩ mega ona mwĩrĩ no mwega no hanini ũroguo no gũkorwo gũkĩagĩra. Thank you so much. Tũrenda tũthiĩ mwena ũrĩa no nĩ twarĩrio nĩ Gen Z. It was very important tondũ nĩ ngwenda nginya aciari nginya aya mokaga gwetha ciana rĩngĩ nĩ mararigwo ciana ici irora nĩkĩ. This could be the reason. Katigo Stacy. All right, ndeta tũthiĩ mwena ũrĩa tũthiĩ twarĩrio nĩ aciari memwe mũrĩega ũhoro wanyu mwega mũno we wĩtagwo ũũ? Tagwo Miriam Nyambura. Miriam Nyambura. Miriam ndenda kuhĩrĩria microphone. All right. Gĩtoero kendo amakuhĩrĩria microphone na ti atĩ nĩ gũkĩrwo atĩ generation X rĩu wambĩria gwĩtigĩra mũrĩ ona party ya gũthaka. Miriam, jambo kwega mũno. Rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa njanjo na nĩ tũmwendete na wendo wa magegania. Rĩu nĩ nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? Ndoka gwetha mwanake wakwa. Mwanake waku egwĩtwo ũũ? Tagwo Moses Muturi. Moses Muturi. Ina nĩ ngwenda wanĩrĩria ro hanini nĩguo tũhote kũnyitanĩra. All right, nyina wa Moses Muturi akĩrĩ haha na arenda kwanĩria na Moses Muturi, but in the meantime nyambe kũririkane atĩ ũrĩa ũgwĩka ũkũhũra star 466 hash. Iyo niyo turahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njenga turahũthĩra star 466 hash. Sorry for that. Star 466 hash nĩguo ndũririkanie mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ nĩguo akorwo agĩcenjia star 466 hash. Iyo niyo our new code niyo ĩrahũthĩka ũmũthĩ star 466 hash. Maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Rĩu ũkũheo box ithathatũ kama kawaida, choose one box. Maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo star 466 hash. Gwĩciria nĩ gũkorwo gĩũka thĩinĩ wa screen na mũthĩ Gĩtoero in the house na achangamkĩte mũno. Anĩgĩcio Gĩtoero, you looking smart. Thank you. Na harĩa na Ngai no arathiĩ na mbere na gũgũteithia harĩa wagũraga mũtu tiho rĩu ũragũra thaa ici. Ĩni hau no wahinyagĩrĩrio. All right, star 466 hash. Iyo nĩyo code yaku ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Ndĩrenda yũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũmenya nĩ atĩa. Star 466 hash. Nĩoka? All right, star 466 hash. Kwa hiyo box ithathatũ, choose one box. Maũndũ maku maikare makĩrĩ mega. Aya, my sister. Rĩu rĩ wanjĩra we wĩtagwo Miriam Nyambura. Miriam Nyambura. Woka gwetha ũ? Ndoka gwetha mwana wakwa wĩtagwo Moses Muturi. Moses Muturi nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 1990. 1990. Iyo nĩ Gen K? Millennial. Haya. Rĩu rĩ ũyũ nake nake nũ wĩ mwega? Mũirĩtu wakwa nĩwe mũkũrũ. Ndakĩgeithĩke na microphone. Wĩtagwo ũ? Nancy Wangari. Oh, all right. Atĩ your brother orire rĩ? 2010. 2010? Yes. Aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? 24 years. 24 years? Yeah. Na ngwĩciria Gĩtoero wĩna mbica yao? All right, thank you. Wanjĩra mwana ũyũ worire gwĩtwo Moses Muturi. Moses Muturi. Rĩu rĩ Muturi rĩ atĩ orire 2010? 2010 31st. 2010? 31st. Rĩu rĩ Muturi akĩũra rĩ aikaraga kũ? 24 years nĩ mũndũ ũrĩkĩtie thukuru? Arĩkĩtie thukuru na arĩ na mũtumia na kana kamwe. All right. Aikaraga kũ? Dandora. Nĩkuo rĩire? Arutagĩra wĩra hau dam site. Mwaikaraga nake? Aikaraga arĩ na gwake. We nawe waikaraga kũ? O kũu Dandora. Dandora. All right, tũrari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Muturi ũrĩa worire 2010. Nyina akĩrĩ haha na rĩu ĩyo nĩ mĩaka oro mĩingĩ, rĩu ndona nĩ mĩaka 14. Ĩtiguo? Mwana ũcio rĩu waku rĩu harĩa arĩ ena mĩaka 34. Atigire mũtumia na kana kũ? O kũu Dandora no nĩ mathamirie magĩthiĩ Umoja. Kana rĩu nĩ ngwĩciria nĩ kanene rĩu? Form 4, kararĩkire Form 4 last year. Form 4 last year. Kahĩĩ kana kairĩtu? Kairĩtu wetagwo Lydia Jerry. Lydia Jerry atuĩte we kana?
asa na me gaciarirwo matiahikanitie hindi iyo gaciarirwo kwa mutumia. Okay. Atikire thina no gaku no gacucu gaku ne mukionanaga muno. All right, hau akire hega wakona at least ukabo gacokwo ni thayo. All right, muturi niki gwathire na mbere? Muturi arutagira wira hau dam site na kwi 2010 kwari on a Saturday ayuka ina ihenya ringi rioru muno akiuga ni aracero ni guthii wira na wira muingi muno akiuga na gacaida ngikunda ni guthii kunyona kuwa ari ku wira-ini na gitiga nengera ciringi 1,000 cia kugurira kairitu kau gake uniform address tuthogithi na gaburana na kijira gwakinya thaa 10 ndimuthambirie mwana ucio ni aguka ni getha agethere kiratu no ndagicokire nginya muthenya wa umuthi ni ariora ringi asa ndariora ringi na hatire mundu mahitanitie muci asa gutire mundu mahitanitie muciragia niki gwathire na mbere ukirite oro uguo tondu ni meciria maku no marakiruta wira kiwa miario na miario ndikiagaga ri no arata riu arata magekate hau marutagira wira dam site ni hari na aria makoragwo nao arata no ni makinyire handu makirata matiga na ndugu na ndugu ikiamba ikirehe thina tondu ndendaga matigane na Mose ni ndugu yao na mundu watumite mamenyane na anake acio ri ni mwanake wetagwo Jimmy no ni late Jimmy wetwika giku kia Mose kia Jimmy ri Mose ni akiui riu nao amurwa nyina ri tondu ithe wanake acio anjirire tit for tat jikana jikandire maruru ko tutimeaga uria magiikangire hau tondu twagithiangire borithi na borithi twathi Kinyago magitwira oti police case gutire handu marona anyitetwo ni borithi kana makiuga ni kwekwe matire handu marona magitwira riu na kiacio ri mangienda no matwire kuri ari no riu tutimonaga ona ngikona mbere no kuhitha kwihitha gutigacemanie. Alright. Tari horo wigie mundu gwitwo Muturi na Muturi akiurire miaka yo ya 2010 mamwa wakiri haha gwishia no wakiigua we woni wakuro no ri kuno nyandike kwitikira 20014 nyina Muturi gutiro ndore magangai na gutiro ndore magangai na thutha yenda we witikie Ngai na nirenda gukuhe kanya waririe mwana waku acoke na mucii njue Ngai ni akumurehe gitiguo all right mundu gwitwo Chalo ndenda unengere kamera na ndore kana ni kutukureherwo kimandiko thini wa kuhura star 466 hash yo ni okodire turahuthira umuthi star 466 hash no nyende korwo ke display o thini wa TV ya Kameme TV or screen ya Kameme TV or riu star 466 hash we ukuheo 6 boxes, choose one box washagura box imwe we ukorwo wi mundu wi chonjo thini wa boxes yo ni hari box ina ciringi 300 meri ma 50 besa itho bocanite ndenda hure star 466 hash maundu maku magaikare makiri chonjo na ndukagie na wasiwasi amu mundu ndendaga gukua ngoro ria kwira ino the ni kugeria tugeragia maundu ni kugeria tugeragia ko ndenda we wiyumiririe mundu gwitwo Naomi Duta ena ciringi ciake ngiri 63,400 John Mushina ona kana ciringi ciake no we na mbeca iria nyingi ithariri ciringi ngiri 91,300 mundu gwitwo Daniel Gige ena ciringi ciake ngiri 43 congratulations reda we hore star 466 hash choose one box mundu maku magaikara makiri chonje tuthii kwe nyina wa Nyoike nyina wa Nyoike na tago wa Muturi ndira warerie Muturi waku umwire we wi guku na ni uramutha hari hothe angikorwo wari na angikorwo he mundu uwi tondu kira gitumi kia uke guku witikitie Muturi waku emwe betiguo moyo na ucio ni witikio munene muno Ngai no atie witikio cio
wite mwana waku na agikorwo he mundu uwi muturi kuri ari atumenyithie githĩ tiguo all right aria na muturi waku muturi mwana wakwa nigukuria na gitio hari ungikorwo ri ucoke na mucie twi guku gwa Kameme tukwendete muno miaka mingi tukwagite na mwana waku atindaga agikuriria twakuhoya ucoke na mucie niguria mundu ungikorwo oi haria muturi ari no watwirire no tucokerie Ngai ngatho undu ucio nyina muturi ni njui ni waku affectire muno muno wetwete igana Oka ukamwe kari gake hingada kana gaka igana kari gakeri undu ucio ni njui wana kuria ngoro muno nginya ugatuma ringi afya yaku ihutio no muthenya ukumiria ngwire atiriri Ngai ucio wonaga kuu tutangihota kuona ri arona kuria mundu gwitwo muturi ari amurehe thiini wa ritwa ria Jesu amen sister ya muturi riu ri aria na microphone wega haraihu riu ri wewe wa guciarwo ri 1984 Yes. ndira waririe muturi muturi ri your brother githĩ tiguo mwire hari ari agikorwo yaratuigua acoke na mucie toro ni mumwendete na hagikorwo he mundu uwi kuria muturi ari atige kuherithia mamu wanyu na atige kumwerithia Sawa. githĩ tiguo mwana itu ĩni reke inde mwire ciugo ici ikoragwo ci cia bata muno kwanja cia muciari uguo weka nĩ ituheaga hinya na Ngai ethiaga riu mwaria ciugo icio athiaga tutongoria nginya kuria ciana icio iri all right sister muturi ni tuwetereire Ni mimi to Wangari. Nimekuja huku kwa Kameme kutafuta brother wangu anaitwa Moses Muturi. Mtu anajua yoyote penye anajua kwenye anaweza kuwa yuko ama akona yeye. Tunamuomba tu, tumeteseka sana, tumemtafuta ya kutosha, tunamuomba tu akamwona tu atushe kwa Kameme, tunaweza muona. Tunaweza shukuru Mungu sana tukimuona. nonya debica ya muturi haruruka thiini wa screen ya Kameme TV tukorwo tukimiona oro riu na andu ni matigaga itheru na ciana ciene miario ingi kwaria ndikuona ta miario miega especially he muciari toyo kwira muciari toyo tit for tat na ni undu utakire mwikire mukonde kana tiguo nyina muturi ndenda wire tu ociugo cia muturi umwire tu muturi ni ngwendete coka mucie oni ni ndumwire uguo muturi mwana wakwa ngwendete muno na ndanagwetha miaka iyo yothe ndie ndahumuka na ngwethaga tondu ni ngwendete ndakuria na gitio coka mucie asante thank you so much na Ngai witu amurathime na mwike wega na ni ngwenda kumumeria ndimwire undu uyu ati mwana wanyu no egucoka na no tukumuona na ndokuma thi no utonete muturi waku githĩ tiguo ndenda ume uthie na ungeithanirie uikara kuria ku Dandora uikara Dandora uthie ungeithanirie kuu no mere muma na manyari na undeto ni twanjie na hatio na nduru tukurihia githĩ tiguo sawa riu ndenda mumere hau uguo na Ngai amwike wega sawa asante sana acio ni aikari akuria kundu gugwitwo Dandora na megukite gwetha mwana wao ugwitwo muturi na mbica iyo agikorwo ni ikirirwo kuria iguru no nyende harukio thiini wa screen ya Kameme TV mundu gwitwo Jalo this happened on Tuesday night the accident no ni ndahotire gutwarithia ngari for 15 kilometers na guoko kumwe twina my sister riu ni haru ndacokire riu ngeremwo biu ndakinya Thika riu ngiyirwo mundu mere kwiyumiriria riu ona nogaria kinyandikira message na tukiaria nake turaragia the word no ndienda kumwira amake no undu mwe nderire Ngai ngimwira atiriri I have to be
there. I have to be there because my assignment area etigu. You have to be strong. Stacy Gen Z githona tia kwa yomeriria. They never give up. Reu heiraga post ndiradekire ndamera rucio tucemanie no turari nake arona comment arajira he aya no mathina marakwandikira mangimenya uri ohana no ne tondu wa mahoya mari andu matuhoyagira Stacy ri murongera nyonire ira rucio ni ndagire ciriria ati ni ngakorwo ndi guku no ndagitari ria twari nake etagwo Dr. King'ori uria wekire operation ne twetekanirie nake ati tugitikia Ngai ati I'll be fine on Saturday. And that was it. And I know Dr. King'ori, you're watching, and all your staff. Akoria Rongai Orthopedic. God bless you so much. You're a wonderful group. Thank you. Na tuthietero wega riu macio me thutha witu, we are forging ahead. Na Ngai akiriro mwega mitino ni thiega na undu wa kumakania muno oguo ko no ndagite accident 2010 na gugikirwo plate riu o hau no plate ni giacokire kire thina no Ngai witu akiriro mwega. Anyway, I'm fine. Muru gwitwo Dafaro akura Biston Jororo igabe chonjo na bisawa Ngai arokurathima na gwike wega. Aya mundu ungi uranjire gwitwa atia mundu gwitwo na njokerie mundu gwitwo Njagi ni undu wa kwirutira gukorwo riu driver wakwa tondu uguo niguo gwikaire mundu gwitwo Jomundia. Thank you Roiro tukirite ki twetereire goro riarie anjira Roiro no rikiki mwakira niki ndunanjira niki mwakira. All right, thank you. Uhoro riu we iguru muno ni wa Gen Z na riu Ngai arogiteithia Ngai ni arahurite ciana ici gwiciria twakue guthomerwo mohoro no ne tugingiririo mugeni o ucio na nguririkani uri ureka ndenda uhure *466# riu kodi ira turahuvira kodi njeru ni *466# riu ucagure box imwe wacagura box imwe nayo ina indo ciaku *466#. Mundu ura kamera app na chat ya muthemba ni mundu gwitwo Njoroge contractor. Nake just imagine nake ni ari na accident like 1 month ago. Nake arathira musuma yake na yakuguru no aroka mara design chat ino niguo hote gukiganira nike jogu wa wasiro wa drogu gutumira Gen Z we athaka nani. Anyway, thank you so much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui ndenda hure *466# yo niyo ina best ya choose one box na ndenda jogu wa washira igire murega ohoro wanyu na mukire nitokire leo ri karibuni sana ndona tamuri anyi nomwe acho ni my son ni your son ndenda muhorerero hau tuthomerwo mohoro ni jogu wa washira twathomerwo mohoro ri na mukirite gucia thimu cianyu ni muhoretie twathomerwo mohoro ri ndiramutheca janjo na guoko kwa left tondu guku ungi kwa right gutirahota kunyita cindano no janjo no nginya ndimumunde ni mundete mundu mugima. All right, ndona thaa ciakwa ngona ni ithiite riu wega ni ithaa ria guthomerwo mohoro ni Njogu wa Wachira tondu ni thaa imwe cirugamite kererere katigo Njogu wa Wachira niguo. All right, ukoro haha heni Njogu kwa hana atia tikuru no guthukirio nitakete na urwo nani na nitaguo niki guoko. It was an accident on Tuesday na Ngai agikihonokia ndi chonja. Pole na ni guka wega tukirekera juma ingi igire ithatu ri itakuwa chonjo riu ndendo mathomere mohoro. Yes, na ni ugucoka tuwere we generation iriku twari we wa generation iriku niyo ndirakura no iragayo no ne jo dire oreto Z we wa 80s kana 70s 80s ale 80s automatically tukero ne ate X ni generation X okay riu ara mena mwaki muno Gen Z riu we tuthome mohoro joke withiguo wi mayo na ni wega mundu wothe kwambararia mugambo wake angikorwo ni araigua he handu ahinyitwo. Thank you so much. Thaimwe.
ithano inya ithatũ igĩrĩ.